ndarire thina wale munene muno na nginya ndekera kamubuto kale ka ready na na t-shirt kaburu neki na hindu ni January iria ritina na kaburu neki promise ni ahire 50 no anyita 50 no igwa kula majeta wa karedi kule ndio watoku no ndire kindu njenja gita kina nguo ngina ndire mbeca cia kugura ũraga ũtukũ riu ri niguo agithirio guo niguo na magiconoka muno to Ngai ni aconorithagia mundu uri oguthekagira Ngai agicorora thu ai corora thu muno kana ndaconokeire na magiconokerao niguo gugithio guo tugithio guo o tukiinaga ngiuka ngina rwimbo roragwo iondo iondo oi ciakwa ngoma ndikwenda. Yes, kwero ate murata wakwa we mwega ni ndi mwega muno ni ndakugeithia muno muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire riria we platform ini no kana riria urerorera content o ciothe kuma platform ini no. Karibu sana we subscriber wakwa na ni thengio muno tondu ndona riu turorete 200 na ni ndirakwira witikire go subscribe we uta subscribe ite to ni nyonaga ingithi haria analysis ni nyonaga ni kuri andu meroragira video na mat subscribe Garigwa atirire murata wakwa niki kingituma wike ugu wirorere video na ndura subscribe kindly gakuhoya ndenyihitie muno gakwirwo subscribe ndigetha ukoragwo kihe support iyo so mwe karibu sana itanathie muno ndenda ukwenderia broti ndi nacio kuria mwena wa Kithioko na ningoretwo ngikwenderia broti na kambuni ya Tayari Lands and Housing ninguraga ni kambuni ya kwihokeka muno makiria ndutite wira na ukwe hinda ria miaka 3 turorete ru miaka 3 itari ndaigwa kesi oro yothe njuru itari ndaigwa magiciririo anga ni undu wa title anga ni marendirio broti njuru na kiu nikio gitumaga ngwire ati ni kambuni ya kwihokeka kambuni tukirutite wira no miaka yothe itari ndaigwa complain onemwe ya customer na ni twendetie broti nyingi muno nao ugitarata matu broti iria twendetie Kithioko yo broti iria twendetie Joska Isinya Thika ndiri ndaigwa complain onemwe uguo ni nguheaga guarantee ngakwira waigithia na Tayari ti gutiorate andu aria mwe diaspora ni muonaga ona mwagura broti guku ona mutari kuo ndimuhangagira mugatumirwo title o kuria muri na broti iria ngwendagiria ni broti cina title riu ndina broti cikuria Kithioko na Kithioko ni ngwendeirie from phase 1 riu twi phase 7 broti cidina cio ndirakwenderia ciringi 130 broti cia 50 by 100 130 for cash buyers na we urenda kuriha oro kahora nitukuheaga mieri 6 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 no ru wakiriha na installment cio kangirigana ria 50 Kithioko ndirakurire handu hega muno to ni town nene kundu ku thoko cia buri thoko cia serious ni town nene producer Kush ni gwikira mbica icio cia Kithioko hau niguo mwiroreri acione so we karibu sana na wihike ne hinya muno itanani na broti ici tondu ti nyingi barabara cia ku ni njega fiu ona riu kurite uguo ni ukuona barabara cia ku gutiraraha gutira flood ni kundu kwega muno nginya migunda-ini na ni kundu ngirima tondu tiri wakuo ni mwega o fiu na wakenda horo makiria hura na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 na nani ni nguraga no uhurire na 0724 33 0724 3313 wakihurira gagutumira mapu ugacagura broti ile urenda wenda goka office ugoka kuria Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 na haria gatitu ugioka Thika ndugukinya Thika town ugucukira stage ni ya gatitu ungiuriria Mco Plaza building ni ukomiona uthie ku third floor room 302 karibu sana undu ucio ngiguririkania ati ru tonde na rugano ndenda gukurehera rwa muini tuwe nyimbo ciake muini kwanza rwimbo rwake rwa ndathimaga muno ru no ru ndathimaga ndenda uthikiririe rugano rwake na ena kaundu ngwenda tumunyitirire nako na to ni njui ona wana rathimu ni rwimbo rwake uikare hau na ru ndenda ugure to bundles na ni nguheaga njira njega ya kugura bundles nayo ngakwira wingire kuria kwa M-Pesa uthi kwa lipa na M-Pesa wikire 193 jokere ringi kwa M-Pesa lipa na M-Pesa weka 193 kama paybill ucoke bikire namba iria urenda kugurira credit ya thimu ngurega paybill ino no ugure nayo credit namba-ini o yothe kana line ni o yothe Telcom Airtel Safaricom 193 wikire namba uragurira ucoke bikire credit kiri uragura
wikire pini ucoke uge okay ugure bundles tuthikiririe muthuri uyu wa Jerera na none than Gerard Chege ni wio cio etagwo mani iondo no ritwa ria iondo ri tikoba kwari horo wario muno okay no ni riri uka thutha-ini tondu haria iondo ria kiumi ni umire wa mbere itanathie muno ngwamba gucokia ngatho muno niguo kuri we Simon K asante na YouTube channel yaku ni tondu wa platform ino uhete muthenya wa umuthi niguo ni kundu kuigiragaririe na ringi njage niguo ti kundihia undihitie nitha njuke haka na undehe thiini wa platform yaku so ni ndacokia ngatho nyingi itanakinya makinya macio mangi ni ndatika wa mbere ni kwambiriria hau na njuge tutanathie muno ndu eke subscribers a like a comment aye naci tu nigetha twake Simon K tonake ni mundu uteithagia andu na nyanyitagira andu aingi gicoka ha marito tondu gwitwo njitagwo ri utiri mundu witaga Simon K ona ndungiukira wite Simon ni gwitwo witagwo ni andu cege yundu ukagwita Simon K niguo no gutiri mundu witaga maritwa riakwa njitagwo ni andu Gerard Chege Wafuri niguo gwitu ni kuria gwitagwo Kibutha Kanyenya-ini Murang'a kuria njigua makirwo atiriri Murang'a county ni andu a ndigi maguru ate tumite ndigi maguru ngarigo ndigi maguru na ndire ndona na urigi handu ndiende kora kariga kirigo tweti ndiende ndona mundu wina karurigi ona rakiwa ari ko ni andu a ndigi maguru tutikiguraga kiruta ngonia cia menyore tukina ndigi undu ucio ni undishaga muno othu o kundu kurira makiaragia ndakorio gwitwo Murang'a niguo ndigi maguru niguo na njigua ngongerora ngagakere ni umenyaga ucio ni mundu wa Murang'a ndiwe makiroraga anga ni handu kaimbaga ni turima na gukua tumai kwambata turima-ini gakere karitu na oguo getagwo cigwimbi riu kau ri niko ngwiciria maragia uhoro wako niguo ngicoka thiini wa rugano rwakwa niguo ndagwa ndi wa kuria Murang'a niguo kundu gwitagwo Kanyenya location niguo Kibutha itura ria Kibutha hakuhi na secondary ya Kibutha okay he gatura kangi ke muri muragetagwo Kiahiti ndegeragia gwiciria Kiahiti ni hiti ciari nyingi gwiciria kana niki no ngeciria niguo kware twaigua andu matwaragwo na kuu kahinda karaga tene andu meka uguo mathonga matiatinda magithikwo ni kurio ni hiti acio ni hiti riu Kiahiti ri nikio gatwaritwo gwetagwo Kiahiti tuigua andu nikuo matwaragwo tugikeigua niguo ni ndaciarirwo kuu ni maitu na baba niguo miaka yo ya gatene udatinda akigweta miaka muno andu no ukigwete more makirigwo igathega kana makuhuthio rimwe kana makuhuthio o rimwe tutisha guku niguo mwana kiwe kirire twa yuthi niguo na kage karenge maguru na ria gutha miaka yao itagwo upstairs ndakwira niguo riu mundu akigwetaga muno ndaciarirwo kuu ngithomero kuu ndika mundu kaningi anjia o tule mwana akuraga niguo ngirerwo ni mami ngiingira nathari ndandaingiria ndika mundu kanini muno ndendete guthoma muno niguo ndathoma nathari ni ukurikana kahinda karaga tene ri tita riu turatwara twana gatari undu karamenyaga miaka iri thukuru niguo kuria weragwo wike guoko niguo ukahutie gutu nigetha wingire nathari kana wanu uguo wari ndari ka mundu kanini ndingiakinyirire ni kurira ndaririre ngitwarwo cukuru ngirwo riu ni athie cukuru to ni akiririire guthie cukuru niguo no reke ngwire Simon ni ndathianga ngithi mweri wa mbere wa keri tiguo ndeciragia niki kundu rakihurwo tondu na no waikaikara nyumba rira wari mucii ri waikaikara ukaruma githeri thaburia-ini kuria gukina githeri ukaringa muhuko githeri ukahura muhuko githeri nie ni ndakinyire handu ngicora ngucia mundu anjagia ukakarare kirio mwana indo ndi wanu riu twakiharagirio ni mami na brother ciakwa twakiumagara twathie cukuru rucini niguo he karui twaringaga tukambatirira tugithie cukuru getagwo gaturu riu ndakinya hau niramenya hau mukuru ni ekunji ni agukuigua ingikaya piuri mukuru ni ekunjigua riu igua njugiririe kurira ugiriria niki ndaugiriti gwika kana ndiragicora nigetha njoke mucii muthuri Simon ndagithie cukuru na ndirenda guthie
tono uri hurwo ni ngukihurwo riu ri ndaugagiriria nigetha mukuru aigue na nganirira piu ni ngonirira na kayo riu ndaigua mukuru auga atiriri Shage niki nda gicoke ngauga kirero giakinya muico okay ndakirwo njoke ndikurira ringi tondu ndagihirwo njoke mucii ni ndagithire uguo ngikinya handu ngikinyita rohore wa gwithoma niguo gikianjia githi na mbere na guthoma wega no ndi cukuru ndari ihe iria ciari njaganu muno na ni mundu wa comokaga ranji ni kutietikiritio kuma ranji uthie mucii ukari ni ndehitha ngakungira thi gingi-ini ngacomoka ngaria na ngacoka cukuru niguo tugithie uguo ndi study 3 study 4 ndakinya study 5 ri ndari kimwana kiaganu muno twanjire kwitanagia na arimu he mwarimu wathomithagia na ndio kimweta ari headmaster na akiari mururu okaga na gicagi akinyaga thaa 11 cia rucini uri ugucoka guka thutha ucio uroka ukome kiharo ime-ini niki wamburwo iboko kutha wa thaa 11 ya rucini we akinyaga mbere riu no akoraga tukomithitio kundu kwina ime nena gicagi kia mutarakwa ukaringwo igiri urete kirathi ni ndakinyira handu ngiraga kuhuragwo wona anjira ni ekuhura ri anjira ngomera mwira hure guoko oko ti guturanu ni ndathire ugo ngitindika ona mawaganu macio kuraga cukuru guthie cukuru uguo ringi gatwende ari ni mutwe ndiguthoma niguo ngithie ugo nginya kirathi kia mugwanja hindi imwe nie ndaingirire kirathi kira ndathomagira gia 7 ndaigiroro uguo nake mwarimu akiingira ona ndinete secondary ndikarite thi akiuga ni turanegena kirathi-ini na nie ndiaritie na mundu ona umwe akiuga tumenja haria baraidi tukome ithuothe hau turingo mundu iboko cigana ni kuigirira ithano undu ucio ni wandurire muno andu mathi makiara magikoma mahurwo iboko ndinde na ndakoma no ngiuria atiri ndirahurirwo kina ndikwaritie ni mwarimu ndukuhura koguo ndokiririo rimwe ai na kagoti ga checked nie ngicomoka riu ndacomoka na cioro-ini to nie ndauga ndikuhurwo akinjuria chege aiga mundu wa waburi ndukuhurwo nie ngimenya nie ngimwa mwarimu nie ndukuhurwo to nie ndikwaritie niguo na ni makiari kihoto nie ndiaritie riu nie ndengeririe niguo ihenya eni ari muru na ni ngihitha na kioro ngioya ihiga ngimwanura riri kagoti gagitunea kari ka buru ka gridi gatuka ka reri kuma huma ni mwagico ni ndaigatwo for good for good riu ndaigatwo cukuru ndathire cukuru wa Kanyenya-ini tondu ni kuhaniriirie muno kibutha na Kanyenya hamwe muno ndathie thukuru wa Kanyenya-ini ri ngithi nigetha na mbere na 7 na 8 niguo no ria ndakinyire Kanyenya-ini ri ndoririo marua ma cukuru ma kibutha ni ngiri nduri koguo ndu ndekire ndaigatwo cukuru no ndiagitigeire hau mundu muge no muge ndathire na ndambire guthi na ukuruguru kwa my brother na huruke horo ni second born ya gwitu na ndathie nikuo ndathire kurikiria ithomo ciakwa na kukwa Nandi kwa Wanandi kabila ya Wanandi nikuo ndaigua na twari na my brother nithi twari gikuyu tuku riu aya giothe cukuru yari ya kabila so riu ndathire ngamenya ruga ndaigua ngiro chamige mizinga mune mamuge icio ni ruga cia Wanandi ne ngeithi we mwega ndi mwega ia mune mamuge okorwo nta turukana twari ona kou oijogo ngole cio ni ngethi ciao na maragia kiundu pani riu ndathi na kou nani tono ndakiroka mundu kaganu uguo ri ngithie ngimenyana na kamuturukana nde cukuru kare kega muno kairochi twikimenyana tukigia ndugu haya toni wika atia rero muire na yo kiri mundu rume na wika atia indarange riu ritigari twarira mundu no mundu no rio jana tindiritwa na ruga
no mundu no mu no mundu tora ko ni muthunguri no mu no mundu ngothi ni otoba na to ndo yes ya yo cio ni muthu na nigaga ni haje ni maniu che niona ni twathire uguo twikara kaithe gukari kega muno kendete muno ndio ira ya kaigana kindu miaka about kindu 14 15 akambio maramari we muno umaramari waku ni weyumiria to ndari okihikiaganu tondu ona ngimona kuria ri maundu mangi no ndoi ndwarigirirwo acha batiari kiriga no nde kamuaga no konda ndia gikite ati ndiekite athi no ndiraji kaundu gaka ndari maundu maundu maria iguaga mangituma ngikigia kamumenyero niguo no ru itanathie njoke hanini ri ni ndaruire na guku uguo ndathire na kura ndi mundu mugi riu kuria kara gacamanagia na mundu mugima mwanake no na guku atwacamanagia nao niguo ndakiri warikio ndarikio ikuria gitwa ya ndarikio kipi niguo na hari o wega tondu no gukiruta maundu mangi muni eruta tondu na kuri merutaga na nyamu it is true kuri andu igua mundu na mundu erutire na nguku ndakwira no na uguo maundu mau no riu ri ni ndia kiguire mwana wa nguku ni ndikwenda nguku nyonaga ekauga my husband ekeyuna ito no igikuone kora my husband iyo igakomore ito my husband ndi agio my husband ndi oki riu ni bahati yako Ngai ni andeithirie akenio kwa mwena uria wa ko tika guku kana kabu wandiraga na ni ndandira na iritu totally ndona ni mathia data imaga muno magithire dukaini hwa-ini gwitu gwi kahwa kwi macani koguo riu ni utaime na kuu ona kwi ndatwaritwo gwa cibũ ndi cukuru ndore mundu mwega wa neighbor ndimuhurite mutego twa macani niĩ ndekorire gwa cibũ muthenya ũyũ ũngĩ thiĩtĩtwo gwa cibũ niguo kĩrĩa kĩa mũrimũ ũrĩa kĩa neria rĩ nĩ kĩrarĩpire kairĩtu kaneiba wanyitwo na rape rikone riu ingituraji ndiabuthire tene ungire kamiti riu hindi yo ri maundu mwatiekiriirwo muno kaundu kau gagithia uguo gagithira riu ndina ukuru ndagithomire na ngikinya hara ndakinyire niguo tikirathi kiu to ningeragia githungu tugikinjuka muno ati agaki uyu na ingi mwita kina ndakumenya ne nguigua na no ngwa nyukwaria na ne ngwa ringi andu ni mathiete makiuhigite even today no tugithomaga ni tondu tuthia githomo gitithiraga ningi no ciana ni na ciana ni no rathomithia ono ukia guthoma ciana ni igwitho nima nie ndi na kuu nirakenda ndaikaraga kundu gwetagwo Baringo na kwari kuru muno tondu ndaikaraga kundu githaka-ini ndi nyiki niki ndio twaikaraga na my brother nie ndaikaragia njohi no ndathoma urekaria njohi njohi ya muraya kiria ya butha my brother akirugaga riu nie ri ndaikaraga kindu ta kilomita ta 3 kuma haria mundu uria wari hakuhi ari kilomita 3 nani na ni kundu githaka-ini riu nie ndaikaragia njohi yahagirwo nigetha njohi ikendio Saturday na Sunday to niguo andu magiukaga kunywa njohi maumaga kuria Baringo iria-ini riu ndaikaraga irio riu twaikara irima-ini icio iau ona kwindi my brother acinite githaka kiu wiki kiahire wiki igiri kiahoragio na ndege no agicinaga ni itarara ria komaga haria akomaga riu akomaga ta haha itarara rirakoma haria akiona reke njine ni meria riri aya ari mundu fani tondu ndamakaga no imagine ikoma na itarara na we urakoma haha ni kabathame aikaraga hau riu acinie nigetha riki atia githaka riu gukihia gugikira mwaki ugikira so tugiikara nake tugitindika nake ngirikia na kuu niguo ngicoka Murang'a ndarikia na kuria ngiuka ngithoma kothi ya welding kuria Michuki
Polytechnic. Yale kangema Polytechnic. Niguo. Githoma kothi ya welding gucinira gwaka indo cia cuma. Mirango no mu utange gwakira. Ginya gucinira ne njinagirira. No ni undu wa miaka no ngithiangite ri ni njiragira gaturwo ni maitho. Koguo ndi themaga hanini. Ndigagiturwo ni maitho makiurenwa ni ngurire muthuri. Niguo. Ndarikia kothi ndokire na Nairobi. Giuka kuri arata ko maikaraga kuri Kangemi. Metagwa JJ Mari Cousins Sito. Yetagwo JJ Kamotho. Ari mutengeri. Okay. Riu tugiuka Kangemi. Ni wira wakwa mbere ndandikirwo Kangemi wa gucinira. Ndari hago ciringi 30 muthenya. Okay, tondu nikirutithire wira ucio. Ndi budi. Ngiandikwo ni munjaruo wari na wira wari munene wake wa gucinira. Akinjira kunyanjiri na ciringi 30. Ciringi 30 muthenya nicio irio. Nicio nguo. Nicio sapa. Nicio nyumba. Na nicio transport ni tuka kuona thenema tauni. Ithio gutiari maundu ma mekuo. Tuka kuona thenema casino. Maundu macio mo na kuria embassy. Okay. Nikuo tuokaga. Mbeca icio 30 riu ugae. Nyumbira twaikaraga ri. Niguo. Twaikaraga turi andu kindu tandu ana 5. Nyumbira twari ya kindu ciringi 400. Hindi yo gamatatu. Yari ya bao. Riu twaikaraga twi hamwe karumu kamwe. No ni kare ma kurihika. 400. Na turi ana. Twaikaraga na my brother kou. Twaikaraga na arata acio twaikaraga nao kou. Kanda ya guthaga mbaki muno. Riu yoka na mutu munene muno na nyama kilo na yoka na mugate na iria igima. Iria na mugate ni cia appetizer. Igacokia kare kamutu. Riu acokia aruge mutu uyu wothe na nyama na mboga na ungehetirie ucame. Ucame tu. Jana yo ndingihuna. Ndangihuna no murugire nge. Ndangihuna. Aikaraga hingite to maitho. Aikaraga ungihitio came ungicama. Kuma hau mundu ucio ndangihuna hakiri ciake cia mwira iyo ngima ni ndie nuthu. Ndungihuna orongika atia. Iyo ndungihuna orongika atia. Ni twakirutire wira na ngikacana muno ihinda rĩrĩa riritu muno. Ngicoka ngiona gacira mundu ungi ugia kindeithia. Ngiandikwo kashop kurugamira wa kashop. Na ngirutaga wa kashop-ini. Ndio hau ri ni ndai na kiheo gia kiawini. Tondu ka mundu kara kanini ri. He karibu ndatungite kare ka ndaci. Okay. Keragwo thikiriria maendia wito mucie ni kiaiti wakinya kiaiti thiini ndari uririria njeire chei. Ate uririria de study vai hindi. Ate njeire chei. Uririria njirinde itaga njeire chei. Warutete ko maritwa macio mundu. Niĩ ndiye kwa mwitu roigwa ndaine nona na muthu noguo andu manjetaga njeire chei. Niguo. Nona YouTube yakwa noguo nini Facebook na maundu maingi makometaga njeire chei. Tondu rito roigwa no waigua nginya ndi na kuria ndikani no ndari ui. Niguo. Ni undu waingirite thiini wakwa. Riu karubuka uria kainire. Yuka ngitunga nyimbo ingi cia ndaci. Ndiacinire ngihe mundu agicina. Na alikia gucina akigera mutiro muru wa barabara kuri Uganda. Agitwo akihurukia uhoro. Yarohuruka. Ndacirithicire wega. Okay. Ndauma hau ni ndonire ndikuina nyimbo cia ndaci. Nguina rwimbo rwa gospel. Niguo. Ngai akigucia. Akiyaga kundwara mwena uria. Agiuka nigetha ndimugocage. Niguo. Na ngiona ni wega. Ndigitie wiki igiri nigetha thi Ngai nari. Niguo ndacirie gutunga nyimbo ciakwa. Cia gospel. Na nyumite Kangemi hindi imwe ri. Riu wira ningi ni wacoka wathira. Hara ndahetwo. Okay. Riu hari tende ndikoragwo kindu. Hari ha ciringi 30. Riu ndagira angi. Riu ni njuga hau ni nie munene na ni nyandikaga andu. Niguo. Ndimariaga igana ndari hagotha ndamariaga igana. Na ngamahera thaa 4 to thigiri cia maguta na cai. Na nyumurute wira. Niguo. Ndia ndarikirie kuma handu hau ri. Ndathinekire muno na ngiria thina. Muthenya mugigwa ni nguthi gucaria wira industry area. Okay, gugu Nairobi. Ndaikoroka maguru. Kuma Kangemi. Kuo ngukura thaa 10. Ngiaruka nginya industry area. Ndakinya industry area ri. Wira uria ukiaga. Okay. Kuo ngucoka maguru. Na ndina ciringi 6 cia ciringi. Giciringi. Ti ciringi king'ori na kiciringi. Ciringi iria yari ciringi. Icio. 6. Niguo. Na ndanyua turuta. Tondi kina mbeca cia ukigura thigara ingi. Koguo ndambatire maguru. Ngioka tauni. Nyambatite maguru. Ngirugama haria audioni. He mundu anyua thigara hau. Niguo.
ngigua ni ndanyota muno ukingara ngirigwo riu mundu uyu anyua thigara ya sport ai na filter riu ndamakaga muno to ni ngenyua roaster kala gatakiri kiria thuruari ka roaster gatari thuruari kagwatagirio muno rwego no ngihinga maitho kanyua ni mundu wothe no tonaga igakogeka tondu ndungicina filter riu ni ndi hari ari ni ndonire ni nguhoya thigara ni nyotire muno ndina ciringi 6 ndirite kindu ndinyuite kindu na ndithika ngemi maguru ira thabari koguo kira ndekire ri ndakorire mundu ucio ngimuna nisaidie tu na sigara aragucia thigara ikarete uguo pozi na thuti na tai niguo akindora kirigwo uyu nake wahuriko kiratu kiritite ndwaraja wahoya thigara no na tirika ria kore muthuri no riu ni thigira itigire gitio niguo itire gitio ira kipiro gikwira ndeithia na kabigi ukikinengere tondu ri ndurakinyua nakio no gikinyuaga itire rika thigara itire rika muthuri ucio njuri unyua thigara iriku ngimwira iri ngiona to ndakinyutite riu athire handu hendagio thigara hau ri twathire tukioya thigara bagitingi ma sport na kibiriti akinengere na ndanjariirie bagiti ni na ndanjariirie ona kunjira yake anjikirie uguo na ndanjariirie niguo riu ona kumwira thengio ri wera una ndarakwariria eherire kuriwe thindu kiria ukwendaga ndakuhe niguo niki uragicoka kurwe gwika atiri riu nie kuma hau ri gikiambata ndakinya Westland ngiambata ri ndathire ngigura tumithiguiti tondu uma naku nyumite inde cire nyambatite kangemi maguru agiraki Westland nagethika ngemi kangemi ni kangemi ndirahegeca thina kangemi okay ndathika ngemi koguo ndathi maguru na ngurute maguru ni ndakomire kamutini hutie muno na thina wari muingi muno na ni njuga no wega tondu no horitwa ria kore umire gwiciria ukorwo na tokinyite muico ri niho Ngai okaga ona ti gwiciria niguo tondu ndi hau ni guranjirie kwandika rwimbo rwa guciarwo na thina ni mane ndagerei wagereire ngena ngianjia guciarwo ngiciarwo na thina ona ngurerwo na thina no muthi ndurago na thina nduraga gwetagirira niguo kou ni nguka riu nie ndainaga thina urarika riu endaga guthii riu kundu rararira tuikaranagie iguru nake akirigwo atiriri uyu arauga ni eguka na ndari wira ria araruta kuria thi agira kiguku niguo uguikara thi ta kagogo na nikio nduraga tondu Ngai ni anyendete ni ndatungire rwimbo ruu wi hau ndi hau ndarutungire rwothe hau niguo ngirwandika mutwe wakwa ngiambata naruo okuria ndaikaraga niguo hindi yo ndathama kangemi murimo ndoka murimo uyu wa kangemi town riu turaikara twacenjania na twaikara nao kuria riu twirage metaga gwa Kimu na Muhongi twaikara ningi kanyumba tugikombora twi hamwe gaka kanyumba ri na kore ndungiuma nja wi wiki utuku ni guoya tondu kuhana atia ona ti kuhana mabati ri rirakinyuka igua tari ng'ombe iguru ukinywo ni ki kai tuwi ati rirakinyuka igua tari atoboka na mutiramenya niki kirakinya nduramenya niki kirakinya riu ri muthenya omwe twitoro ri njigwa kwe ngoma ithio ni kore ithio twitoro ri undu ratumakirie muno ri twikirite twamenyerete kamumenyero kari niguo ura twagite naguo akuma guthuguma njari tondu matano tuire nja nikio ri karumu kamwe koguo twatua irigo-ini riari hau nja haitu riari nene muno na ni wihugite tutiuma wiki ni mume muri atatu na mucoke ihenya we ukurigia ugukata mugui tondu ni kikuba na ni kwagite kiguoya kingi waigua ngunyiriri ukiingira gate-ini muthenya omwe twitoro Muhongi ni wakomaga thutha Kimani gatagati na ni mbere twakagia gakande gutia kiri thitima Muhongi akenda kuma tumenja agathugume tumutware agatue mata no hindi no Muhongi tula ko mutwara ri ithe naguo uri ukinya mabati ni hindi aroka nyumba ni nyumba theinie koko ria zaimokei undu ratwegirie na watu makirie nie ndaiguire konjiaga mbio konyo ndirenda kuingira ndaraikaingira niki atiki ni kuingira arafu no ni tui no ni aingira na mutirona mundu riu tutina gwatia kandu tondu twaigua riri he kaundu goka ai na tutiui niki koguo ni kuinene turaina ithuothe uri tunyitanite uguo tukirite Ngai na ni muigua ni kuingirwo ni kwa mundu waingira
nyumba icio citwarigicĩirie na makathĩti ũrĩa wona anake makĩgemagia nyũmba na ngathĩti to nĩ ya mbaũ rĩu nĩ ũndũ wa mĩanya ĩrĩa tũkagemia na tũgathĩ kũthingathinga mĩanya tũkaigua mũndũ waingĩra kuma hau ngathĩti ciothe ciarĩ igũrũ igĩtarũrangwo ciothe thĩ ngai ciothe thĩ na ndĩraria real ũndũ niĩ wakwa ũira ndutaga ũira ona tũngĩta Kĩmani kana Mũhũngi angiuga ũguo ndĩrauga Kĩmani ũrĩkũ ũcio rĩu twaikara nake nyũmba ĩmwe angiuga the same story tondũ nĩ ũndũ tũrutaga ũira na ti mũndũ ũraria mũtiũkĩra mũrĩkĩre arũme atatũ mũndũ ahingũra mũrango uma mũige na thĩiniĩ rĩ we no ũkĩre na hatirĩ mwanya wa kũingĩria guoko we no ũkĩre rĩu twarekire arĩkie gũtarũra maratathi ngai tũgĩũkĩra ndaramũhutia tũgĩũkĩra kahora tũkĩgwatia kandũ maratathi marunjĩtwo kuma tarũrangĩtwo no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgatũkĩre rĩ nĩ tũigua ningĩ kong mũndũ ũrauma kong na hinga na nĩ athiĩ atĩ kĩ ĩni maratathi maiyũire hau na niĩ njaragia ũira wa Ngai ũndũ ndonire na maitho makwa ũguo na ngĩũigua na matũ makwa na nĩ mũgũkomeka nyũmba ĩyo ũcokokome tũtiakomire rĩngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩ twarĩciria icio ĩyo gũgĩũka mũndũ warĩ mũkũrinũ nĩ nyendete akũrinũ nĩguo tondũ mũkũrinũ ũcio nĩwe wokire na ũhoro agĩũka akiuga thĩinĩ wa broti ĩyo rĩ kwĩna njini ya mũtumia na njini ya mũndũrũme mũtumia agĩrĩte njini ya mũndũrũme mũthuri agĩrĩte njini ya mũtumia Tanzania na nĩcio iracindana mahinya ene nyũmba ene broti yes tondũ mũkarĩ nĩ broti igĩrĩ nĩ matiguanaga kuo mũkanairwo broti ĩno ĩmwe na ũyũ nake agĩtigwo ĩno ĩmwe na ũrĩkũ koguo rĩu maracindana mahinya tondũ ũrĩa mũkarĩ nĩ arenda ũyũ akue getha atigĩrwo kũ nake arenda ũrĩa akue atigĩrwo kũ rĩu nĩ mahinya maracindana majini irĩkũ ici igĩrĩ ũguo rĩu nĩcio itũrakũrĩa igũrũ ya ciũrage mũthuri nĩgetha akue here ithuĩ twa mũkũrinũ ũcio karĩ arĩ mũroti nĩ mũgũthama kana mũgũikara tũgũthama akĩruta igongona rĩrĩa iritũ mũno na akiuga andũ acio nĩ megũkuĩra nĩ makuire matiaikarire nĩ ndimenyaga gwathire atĩa tondũ niĩ tũiguire mũkũrinũ nĩoka na indo iria arutire irigũ-inĩ rĩu twaikaraga indo ciahanaga harĩa twathugumaga kwarĩ na tũhĩa kwarĩ na magego manene manta mangĩrĩ magego manene njuĩrĩ tũnyamũ tũingĩ we na akiuga ũrĩa ũkũhutia no akue oya ahoire agĩtũitĩrĩria maguta agĩtũcina ithuĩ na ithuĩ mũthenya ũngĩ tũgĩthama kuma hau ndathama ndathire Kayole ndathi Kayole rĩ tiguo gũkĩmenyana na mwendo wakwa na kũu tondũ ndakĩrĩ o mũndũ ũkĩrĩa no ndĩraina rĩu nĩraina rwĩmbo rĩndoka rĩu wateire mũturũka na mũndũ rĩu ndakĩmũtigire na kũrĩa rĩ no ndarutĩte o wĩra warĩ mwega no ngĩigua handũ herwo wĩra mwega kĩhinyio handũ ũngĩgera na kũigua ũrio nĩ anje kuna jamaa anaimbaga hiyo ndo hebu niangalie wokete nginya hebu niangalie no ndo tutiaragia mũno tondũ watumia tono waria njirie kuga kuo mũgũnda nĩ ũkagayanwo tondũ ũmenye mũndũ arĩkia gwĩka atĩrĩ nĩguo ciũkaga wonaga marĩtwo raithi tũkorwo tũrĩega mũno niĩ nĩ mũtumia ndĩna mũtumire wa mũtumia ũmwe na ciana ithatũ andũ maikarĩte na harĩa thutha ũiguaga mũtumia ambia kũrĩra itha wa Buraitha akerwo ndetagwo itha wa Buraitha akauga nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga reke indĩre tondũ rĩ gũkũ tũrĩega mũno niĩ ndĩ wa mũtumia ũmwe na ciana ithatũ na nĩ nyenda Mwathani reke gwaku tũke harĩa makarara-inĩ na ciana ingĩ ũrarigwo ai 10 rĩu rĩrĩa ndakĩrĩ kũrĩa Kayole rĩu haha nĩ wahikania nĩ ndahikania na twagĩtanahĩrwo na ciana igĩrĩ na harĩ na kahĩĩ getagwo Fredrick Mwaũra na Nelias Wanjirũ ũcio nĩ maitũ na tũkĩanjĩria gũkĩrera ciana citũ wega tũtarĩ na mathĩna kũrĩa Kayole na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaina rwĩmbo rwa nĩ ngũka nĩguo rwathiaga no ndacokire ngĩendia rwĩmbo rũu kwĩ producer na ahurũke ũhoro Mr. Kĩrigĩ nĩ wa producer Kĩrigĩ ahurũke ũhoro tondũ nĩwe watũmire ngamenyekana music-inĩ nĩwe wa producer rwĩmbo nĩ ndaproducete ngĩmwenderia ndũĩ tamaa ya andũ anini nĩ njũru mũno na mbia ndionete mbeca na nĩ kwarĩ na ini mũno no ũndũ ũrĩa wamekirie nĩ atĩ ndamwenderia kaseti niĩ ndendagia tũkaseti ta 10 mũthenya twĩna
andu meta gwa shaini wa weru uyu wa chaini uyu ni twendagia nao niguo na my brother Kuria okay Joyful Kuria niwe mukura kuru na kumbere kurini acio ni twendagia nao kaseti ciakwa hindi uri enderia ini ri twendagia 10 20 30 ugo wewe mbona rutia guteithirie ko ukindeithia ko ndathire ngeria kiri muthuri ucio producer ngiri 170 ria ndoni 170 170 kacheki ira tisheki tamari na ndio mundu munini ri angukiina rungi kineana rwimbo ndarihirwo niguo mbeca igicoka igithira ito mbeca igituraga na ndagicire na wanake na gucera tu kundu na kundu ngikora ndire kindu riu tuikara handu heta gukinya na Musafi okay tauni yariganitie na nduka ya producer wakwa niguo kaseti hari yambaka yahithwo wiki ici yahurithio wiki thatu yahurithio yekirwo mbica thaka magigicomoka uguo yari roraini yendagia kopi 2,000 muthenya nina ni hanju ni tuonirio na ni wendirie na ni nyendirie ndio na makuite awa nengo kaikuitwo mundu na kotoni 5 10 ni ndarire mbeca ngigwa ndikuhuta ringi ingimikoro my brother ri wita gukiara ri ngimatuma Kiambu ngiruta turatathi ndihithite ngimatuma Kiambu kwendia kaseti makorirwo kuu mathiete ta ria kamuti niwona kibicoge mugane muteng'eri riu magikorirwo tondu marendia piracy no ni piracy nyimbo ciaku ni twathire gucira ngimuria atiriri tondu ndagitirwo cira we wagurite rwimbo rwa ninguka na wagurite nyimbo ciakwa ciothe tondu agreement ri eragwa ndagura cassette rwimbo rwa ninguka ndio ciakorwo nyimbo 14 akinya ni ndagurire cassette ya ngimuria tungiandikire nyimbo ciothe hau wagurire rwimbo ruru kuucinge ni kundunya undunyaga riu turiendagia nawe kana urute ciakwa utigo na rwimbo rwa ninguka riu manini na kunja tuiguithanie akinya riu kigira maratathi ha handu uthondeke tutigathukie ritwa riake ria CD ria cassette twathire uguo twikiruta wira nake ari muthuri mwega giuka nginya rwimbo rwo kaigwi kwega atia kaigwi kwega atia na ngeni akuhetere kaigwi kwega atia kuria gatura kaigwi kwega atia kaigwi kwega atia ningakena ndakinya iguru nginya rwimbo rwo gai chege nginya niguo rutiathire wega tona ru ndarekondetwo ni mundu wetagwo Promise producer Promise no arekondaga andu aingi muno kaida kau no ari iguru ndarire thina wari muingi muno tondu handu ndakinyire handu ndaikaraga riu kuria Kayole yani nyimbo icio na cimenyekete gucira guteithio naki tikundeithia ndakinyire handu ngiria thina wari muingi muno muno tondu ndiona mbeca ni tuthinikire na mutumia ngimutwara gicagi niguo Kayole ngiuka ngihingirwo nyumba ngithamira Huruma kwa Pastor Karanja Pastor Karanja ni witu Pastor Karanja uriku Pastor Karanja uinaga nengo no mboyagia okay is my yani sister ke my brother ule mukuru okay riu ndathamire ku twikara na kana citagwa Joeli na andu aingi muno twikaraga ku kindu nyumba yari na my brother bado tucio kuri twikara nake go kindu twikaraga andu kindu about 7 karumu kamwe umane makomethi aria ngiuriri niguo nitwaikomaga hau nindarire thina wari munene muno na nginya ndekira kamubuto kari ka ready na na t-shirt kaburu neki na hindu ni January iria riti na kaburu neki na ni njui na thiete maguru ndorete tauni kahiteneri na kahite ni gatune ni kero na karatu ri ni gathiru riu ri Promise no ahire kiratu anjitire kangemi akijiroka kangemi ucagura iratu twendagira cia mutumba uthiwe karatu gagikuiga tondu ndona ni uthireirwo muno niguo ni atote kuika atia uitwarana twende akurekondire Promise ni ahire 50 no anyita 50 no igwa kura majeta wa karedi kure ni ndu watuku no ndire kindu njenja gita kina nguwe ngina ndire mbeca cia kugura huraga utuku ni huraga utuku da huraga utuku cio mari gekira ndathia nacio kiri thiku ithatu inya riu wahura ukiri hindi uri hura uhure na mahitia wanike rucio ndwagithii kundu kana wikire ihehu riu nie ri ni ura ndaconokaga kuria Huruma ri ni ndoe gutwara ngari niguo ndathire haria bangaini haria iciri handu harutagirwo ngari hau cierutagwo cia wathia ukaneo ngari wathi nayo
ukariha niguo ni ndio gutwara ngari wega muno kugu ndathire ngiriha nyumba ya Kayole ndina ngari 110 ndina kombora kindu kingi ndiroka nayo huruma gwendia guoya mukijita wa kare you have to sell fear dai na thuti huru kiria Kayole njoru dai na cio njoru cia koroko ndiekagira ni thina no ndamenya ni nyumba ni yahingirwo nyumba ni yahingirwo ona mbero ndia ciekagira tondu ndina thina okay ndarire hayo konera ria ngona mbere niguo ngekira ici thuti njoru niguo ndagithire hindi imwe riu hindi ndakomboraga kari kau ngithie ngiriha nyumba na ndu ni mbeca ni mieri 3 ngiri 4 au nicio ndahingirwo nicio ngiriha nyumba kaci na ngimuokera mieri 2 kunjete ugera na gicicinga niguo wikarite uguo ndina mbia ona nikiu nginjira nitabia ciaku kimunekere mbia ngihura ngari mwaki nendekera thuti no kimwira hingi ni ukamya ndi wege kuyu nie kiuma hau ngihiuka huruma oi gucukira ku kwamba gucuka haria rugongo tondu ndari munyururie muno na wa karendi gicomoka na thuti na nyumite my friend tanyoka ni ndaneoga muto ya ndaneoga ngiro muga haya si ule jamani ule wa anakuwa na nguo moja riu ni jaru ile ile ituma nguo kuu na mara mendagia mandavi niguo mama kadoka na ngari nyumite na thuti kiratu kihana kindu kingi ndirakihutika riu ndirathi na safi ngari yoga ile au ko nile kwendia nguo ya riu tigetie kindu 20 ni nditwangirite ndu no uri kioya tondu mame ucha niguo no ri ndindo wioe tondu ndugeire mbia na ni uguruka ngitu takioete mani uthiuruke na wina mbia na wi mwanake munini koguo wina rugari wa mwiri mbia ire muhuko no akomboranga niki kingi urenda na wina rwimbo hiti niki kingi urenda atiri titio kwioya niguo amen riu ri niguo agithirio guo niguo na magiconoka muno to Ngai ni aconorithagia mundu uri oguthekagira Ngai agicorora thu aicorora thu muno ara ndaconokeire nao magiconokerao niguo gugithii uguo tugithii uguo o tukiinaga ngiuka ngina rwimbo roragwo iondo oi ciakwa ngoma ndikwenda riu rukihiti ruigua hiti riu rwahitire rukianjia kwendio rwi Billboard ni gakaseti kari hagwe kamunyore gakauma Uganda ciaia ko ni muhiro wakoro Uganda niwe watuia piracy muno okay oka kendia ciringi 30 no nie ndirendia igana tondu nie ndina cost ya recording ndina mbica ni ndigura empty ni ndikirwo dubbing no we arendia empty koguo retha kira kirendia Kenya agekira empty ine yake endie empty 35 akendia MT ndo magicire ni rwimbo ina na rwimbo ndambire rwimbo rwaku na thondeka mbica we ni MT yake ratindike thii na rwimbo rwaku twakiruo rurendia haya we nderendia MT yaku arendia na rwimbo rwaku ni MT yake kiria ri MT yake ri uguo rwimbo rwaku ni rwo brand na hindi yo MT ni arajenderia 30 na cassette yako rendia 30 riu MT yandikitwo hiyo 30 ni MT ri MT no athoreka karata mbica yakwa athondeka ura kahana na athondeka gathaka ukira gakwa no kare kabica acoka ndikora maruta master ndo acio mari oru piu agathondeka master njega ukira nie ndumagira kuonda bindirwo kugura kamwe gake okauga kuyu ndigatue master ndogera karuta ge ukararuta gake riu mathia magathondeka tio gona tumenyore ciendagio ciringi 30 na MT aratwenderia 30 njoke nie njike dubbing thie gendi no we ni MT arendia na brand ya rwimbo rwaku ni ruhitite na ni twendirie rwimbo ru muno na rukigurwo muno no rutiandeithirie tondu rwareirwo ni piracy niguo yakoretwo iguru muno na rwimbo ru ni rwendirio muno tondu na he brother yakwa yathia akakara radio etagwo Zaki ni ndimwe muno gwitirie ni yathukumire muno na rwimbo ru ni mathukumaga no taru na ikuru ngiaria uria kuriri ni ndathire rimwe na ikuru nguite tukaceti no rirakiendia nyamu no mundu othe mwacamani we mwega thani agocwo rwimbo rura kunä rwega må no njakite no rä u rä ndä na koä ndä endeirio nä må ndå no gatirä mbica anjä rä mbica nä ciathira nä å kå he kabica
ti ngumuhe kabisa ukaigua hiukanda rwimbo rwa piracy kamura riu ndu kwenda guthukia customer we ndoi agurire piracy to ni rwimbo rwa kwendire so ni gabido kumura ni ndani no raito visai no groka hindi we tukigacamene ngakora tofi no ni kweherera wehere no amya manga inywe ni mwaje ka ngero ucio ni ingiaria igana riu ni ria thirie na mundu ungi riu ni agiakire makorofa na andu imani no ni ndiakire makorofa so kuma hau niguo kire kiundu kingi kaseti cioka cia hwa my friend kwalito hai twendagia makancha na andu metagwa akabuzi my best friend enda twendagia rake makancha niguo makancha twetanaga makancha na twaragia ruga ni twaiguanaga ru ethui twiranaga rikai na ngai na sina ithi ni twamenyana kitura na kabuzi riu ngimwirogo ni akomya kire ndagua kanka twetanaga nginya kanka kari kabienga kabienga riu ni hena andu na thiena riu no giete kwa nginya muine tanye muikahitio uguo no riu no amenya ringi ka sometimes ri mundu ni okaga ari mu biashara na kuri ukaga ari githomo nona so ithuĩ twĩ harĩa twarĩ andũ anini na nĩ tuonire mbeca na nĩ mbeca no icokagia mũndũ na harĩa tondũ mbeca nĩ njega no ũngĩaga kũgĩa na ũgĩ nacio rĩ nĩ igũcokagia na kũrĩa no twacokire gũka gũkĩmenya tũtiake no nĩ twagĩka ũguo no ũragũtha kapienga kapienga rĩa twaingĩra handũ koro mbuzi ndanyuaga nĩyagucagia no igua ĩni ndũkamĩtete no ngagĩkorio yathiaga kũrĩa igũrũ niĩ ndona yokana yo nĩ yakorwo na kabiriti gakĩmĩũragia atĩrĩrĩ buzi kabiriti tondũ wakuona nĩ mũthenya rĩ ka wĩra ũrĩkũ no amenya mũthenya irukaga ũtukũ atĩ tondũ nĩ mũthenya mũthuri kĩbiriti rĩ nĩ gĩaki gakĩmwona akanjĩra cege mũthenya inukaga ũtukũ ũgakora gũtirĩ thitima ngamenya nĩ ndagũthũka kara no ngakiuga no wega ona he andũ twarekondirwo nĩ mũndũ ũmwe na kabuzi arĩ producer witũ mũthenya wa mũthenya akona kanitha ngũciria Ndondora etagwo makĩbia nĩ wandekorire rwĩmbo rwagwo atĩrĩrĩ ti James gwakiuga atĩ niĩ nĩmenyete andũ aingĩ thĩ ĩno nĩ agĩkoro tondũ wahota kuona kiumĩte ta kĩgĩmbĩ rĩrĩa marona kĩrathimo makaigua mani nyĩmbo ciaku ciakĩrĩ njagitheno mahoyaga ũrĩa ũngĩ thĩna mũiganane rwĩmbo rũu rwa YouTube ndiakwĩra ũrĩa gũthiaga music-inĩ mani ndakwĩra we wakĩrĩ na revelation biũ atĩ taithe chorus iyo rĩ niĩ nĩmenyete andũ aingĩ thĩ ĩno nĩ agĩkoro tondũ wahota kuona kiumĩte ta kĩgĩmbĩ rĩrĩa marona kĩrathimo makaigua ũru mahoyaga ũrĩa ũngĩ thĩna mũiganane agĩcokera rwĩmbo rũu mũthuri na rĩu hau nĩho tũrĩ mahinda-inĩ maya nona mahinda-inĩ maya hau nĩho tũrĩ ona iũndũ rũkĩrĩ time ĩno bado tũrĩ nona kĩrĩa kĩrekĩrwo nĩ andũ rũmbo rwa iũndũ ũmenye rwĩ mahinda marĩa marĩ rĩ tũrĩ nginya thirikari o ũrĩa tũkĩkiuga rĩ he kiugo kiugaga atĩrĩrĩ anake no kũruta roko na tũnuthu roko yauma mwanake akamũkora mũtaro kũria magaciara rĩ rũrĩrĩ-inĩ rwauka mahenetio nĩ ngoma maroretio icua-inĩ iũndũ iũndũ ciakwa ngoma ndikwenda iũndũ ndauma hau ndokire nginya rwĩmbo rũrega atĩrĩrĩ mami tiga kũrĩra nĩ tondũ nowe wekarangire na maku hĩndĩ ĩrĩa ũgire atĩ nĩ maendeleo kĩgũrĩra mwarĩguo nguo cia ũrathoni we wathire kũgũrĩra mwarĩguo nguo nĩ maendereo marĩa twĩnamo tũkuĩ nake thoguo akĩona mwarĩguo o thoguo ũyũ ĩni mũtumia arakĩrĩa nĩ atunyĩtwo mũthuri nĩ mwarĩ akĩigua rwĩmbo rũrauga ngakĩmũra tiga kũrĩa tondũ nowe wekire atĩa wekarangire na maku nĩguo so ngĩgĩthiĩ nyinĩte ũguo rĩu nĩguo kahĩndĩ ya makancha rĩu nĩguo makancha twauma makancha
tuoka kuingira video makanja yuka guthirira cassette ri twendagia makanja ngiri ĩmwe ri na mirigo thiri twamendagia ni undu wa ini twamendagia ta ciringi 500 maratathi ngiri ukende ciringi 500 oe kati atakire kindu ni uneane hau nigetha riri ukionagia koinuka ni thumuni no uri urenderia thii kwendia cassette ciringi 50 100 200 niguo thi tugithii uguo riu niguo CD ciokire ni CD yuka diari Nairobi tondu he kaundu gathiite hindi no kwari na horo wa Gikuyu agaki ni andu ni mahitagwo muno ni thirikari ni thirikari ndirakuona na kianini kuo ni ndira ndonira kuhana ri ndambire gucoka na gicagi ngihorera ta kindu mwaka umwe ngicoka Nairobi niguo ndacoka Nairobi ri no igua ciana ciakwa no riu ndacoka nacio Nairobi ndacokira ciana ndiambire gucoka na ciana ndambire kumatigana kuria nie ngiuka ngianjiria kwibanga ringi niguo ngibanga ngicoka ngigira ciana ciakwa Mwaura Frederick na Cyril Nelius acio ngithi nao CD yo ngiproduce ni muhiko nene wa Njong'wa na ahuruke thayo niguo na munene wa Njong'wa etagwo twamwita munene wa Njong'wa na Elijah Mira ona no manyitiriire tondu ndakiumite gicindi ari kindu ani kana nguo cia kuina imwe ni mwiko waheaga tondu akiri kindu ndaharite ta nugu ta kwara nduri kindu we nugu ndiri mihuko koguo ndikoragwo na kindu iria iano iria ikuite atia yari agutire kindu gikiina ndingikuira ni ndateithio ni andu acio na tukirikio guo otho cassette icio cia ndeithirie riu o turi hau pirika ini ri tugitwa pahiru kuina aini othe a bururi wa Gikuyu kaundu kari kutobangite na JB Maina na Timo na Mburu ndajitie gucora tene muno tugikiro turehe aini othe he mbeca twaheagwo ya thondeke gikundi twathie na shaini ri akiochio wi miwani ocio tugithie aria angi othe makina na cassette niguo itago itumitaga ndu ino wikiraga playback no thio na chaini twarugama haria ri twainire kigoco kia live andu na maikenio ni ithue ene director magituria no muke mande twarie tumuhe wira nikuo twathire mande tukiho wira ndakorwo apa for 7 years twina shaini wa weru no tuthia kenyuaga wira wa kuina gospel maumaga Miru na kumohiki maria thiete twi MC na wawe to niguo wirora muno turutaga ithue niguo wa MC ku MC na ku entertain andu niguo tungicemania nawe ndungimenya ni nie ino nda ndimihiyuragio guo shaini yake iyurio guo kaigua ne wacio saidi no nginya ndamuona basi anyu CD ri cia muhiko rigua maturie no mutuhe namba cianyu niho ndamenyeire mweshimiwa wa Laikipia etagwo my friend muno ndikuna he bata kumugweta tiri bata ona muheshimiwa onge wale wa kuria Miru ucio twathire uhiki wake na wa weru tugithie Itara tugithie Uthoni na tukirikiria Safari Park niho ndacamanirie riu na baba prime minister eni uhiki ucio Raida eni hau niho ndamugetheirie na moko prime minister Kibaki na Uhuru Kihoro president witu niguo twacamanirie maita matatu mohiki-ini ukigena to connection yajirie gukorwo na mawira maingi muno ma MC ku entertain even today niguo noguo wira turutaga niguo ngwendaga kuga ni twagiuka uguo twagiuka na haria tukinyete riu tondu riu mundu agithia na ihinda niguo kura kwoni-ini twauma kwa mawira waganu na wini-ini twagiuka tuhitukite tono nyirite ona nyimbo cia Githweri no ndikwamba gwicihutia thaa ici niguo ni ndokire ni ndi mwana kairitu getagwo Michelle Wanjiku niguo na iya ni ndirangome thutha waya niguo last year ri kali form 4 gakigia na murimu ona ti last year ni about 5 years ni gatugiite muto gathomeire thukuru nyingi okora twa mutwara ri tukamuruta ni kurwara kindu miaka 5 mithiru na murimu twagaria kuucaria twaucaria ni ukuoneka twagathana mwana arathie thukuru we akajia utahika na aratahika atahika ari
akajia kuma ironda njiro guku uthio na guthie kwiharirwo guturwo ni nda ona gutire kuria ndangitwara akaji no akuirwo twamutwara umuthiri akinina wiki ri tugeterwo ne thibitari wiki igiri ni mucie wiki igiri ni thukuru racia form 3 ri gwiciria athomire kindu tamu cia mbere igiri tamu ya muico athomire kindu wiki 3 hindi no ngi tamu ino ya muico ri ona ndekire igeranio cia form 3 cia guthi form 4 tamu ya muico ri ni thibitari ni mucie ni thukuru thibitari mucie thukuru tukiona ni turaruta wira murito muno niguo agikoma kuria level 6 kuria kiria Nyeri agikoma kukiruta wiki ithatũ tatumirie mbeca ciarĩ nyingĩ muno agĩũka tũgĩtobora agĩcoka kiuma kindu December-inĩ rĩu ndanacoka cukuru tũka tũikara nake niguo January yaingĩra ndakĩmũcokia ta ciana iria ingĩ cukuru no ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ agĩkinya cukuru rĩ mũthenya wa kana rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwarimũ gĩra mwana nĩ gũkua arakua nĩ kũrwara ngĩgĩra mwana nĩ ithuĩ ũcio level 6 mĩrimũ nĩ yethetwo mĩaka 5 ndĩrĩ yoneka nginya Kenyatta na kũrĩ twethete ũkaga twatindĩkana mwaka ũyũ twatindĩkana mwaka wathomete ciumia 2 tu cukuru na nĩ form 4 hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wayo mweri wa kana rĩ wa gatatũ-inĩ ndagĩtarĩ matiakĩgoma mũrimũ naguo rĩ weyumĩria nĩ hania tũremugia mũgiaga rĩu rĩ ndagĩtarĩ meko matirĩ kuo gũtirĩ koguo ndageririe gũcaria mũrata ndagĩtarĩ njũĩ ngĩmwarĩria akĩnja nĩ ngũgũteithĩria mwana tondũ wa cukuru ona tũtarĩ wĩra na njokerie ndagĩtarĩ ũcio ngatho nyingĩ mũno tondũ anyitĩrĩire rĩrĩa kwarĩ kũritũ mũno tondũ mwana ũcio ndangĩacoka thukuru rĩngĩ magĩcoka ena nĩ wa form 4 niguo koguo mwana ũcio nĩ athire na operation mweri wa kana ũrathirire agĩkĩrwo kũrĩa Marago Hospital na arĩkia operation ngĩmũcokia agĩkoma thikũ ĩmwe igĩrĩ tondũ nĩ gũtikĩrĩ na ndagĩtarĩ gũtirĩ yani gũtikaire wega gũtirĩ na surfaces ngĩkĩmũcokia mũciĩ arĩ o hau na ndahonete koguo twekire mweri wa kana o ngĩũka ona arĩ o mũrimũ akĩrikava rĩ nĩguo ndakorwo nĩ kĩũndũ kĩritũ makĩria kĩũndũ kĩa nduanda na kĩanjĩkĩra kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ndĩraria ngaigua ũndũ ũcio nĩ ũritũhĩire mũno ona thaa ici tũraria nawe ngumĩte kũrora mĩĩrĩ ya ciana ciakwa nĩ gĩkĩũru ciana ciakwa kwĩ mweri 29 mweri 27-inĩ nĩ mathire gwa cũwe Gatũndũ nĩguo mathi gwa cũwe kũmũgeithia rĩ nĩ macokaga nĩ ũndũ wa cukuru nĩguo koguo mweri 29 nĩ ndamaikĩrie fĩa macoke nĩguo ngĩmaikĩria fĩa macoke no magĩũka mauma harĩa Kamwangi rĩ maikũrũkĩte rĩ magĩcamania na mũtino wa barabara meciana cigana ciakwa 2 ngari ĩyo yakuire andũ 7 tondũ yahũrirwo mwena ĩgĩthiĩ kũrũrĩte mwana wakwa na mũirĩtu wakwa kana kahatĩte ngari-inĩ guoko kwa mwana wakwa rĩ kwarĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara tũcunjĩ 2 mwana ũyũ wothe ndarĩ kĩndũ ndarĩ mbaru ndarĩ mũgongo warora nĩ mbica nditũ nĩguo tondũ ũrona mwana ũcio nda ciothe kĩndũ gĩothe kĩa nda ũthomaga ũkeragwo maha nĩ mahũri ũramona rĩu life koguo mwana ũcio ndarĩ kĩndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ona guoko kũu tondũ nĩ gwacokire gwĩkuo gũtirĩ handũ kũngĩtumĩrĩrwo nĩ ũndũ wĩna kĩeha kĩnene mũno na ndĩna ruo rwa ngoro ona nĩ ngũririkana mũthenya wa hwaĩ nĩ ndĩraremirwo nĩ gũkoma biũ ndĩrageria gwĩciria ciana icio ciakwa rĩ niĩ ndathiĩ toro ciana 2 ciathirire hau ciana 2 ciathire mwana wa kahĩĩ ahatĩte ngari-inĩ ona andũ acio nĩ mendaga gũcinwo nĩ raia nĩ arakarĩte mũno tondũ na waya maĩ na ngari rĩ marĩ arebi koguo mokire makĩhũrania canina ciana ciakwa ciarĩ ĩgĩkua 7 ũmũthĩ nyuma cini-inĩ tondũ nĩ nyuma kũrĩa Kamwangi nĩ he marũa ngwenda nĩ ũndũ wa gũtransfer mũirĩtu wakwa auma St. Murumba rĩu nĩ ngũmũthambagia nĩ ũndũ wa postmortem ya rũciũ tondũ nĩguo twakorwo na postmortem nĩgetha ndĩmũcitware kũrĩa kahĩĩ karĩ Stephen Njoroge
kau kakihurukite onako o gakwa riu ni nguthia kumthangu ni ngugira marua borithi to ni kesi ina borithi na ndoka ndamuthamia ndamutwara kuria thina uria wari ho munene ri ni ati riria mathire ri kana makuire tiamenyire mutino wekika to menya muthenya uyu ungi thaa 5 cia muthenya kwi Tuesday to kwa mweri 29 Monday Tuesday ngo to menya mutino no wekikire riu tu ukianjiria miango wa mbere wamba kunyitwo ni kiha kiriro ciana cia kuigire thakame yaku ni yathie ti ciana ciuma ndwaru ciana uthomithitie muiru tu na miaka 29 my friend 29 ti bese cio ndathiginaga cia hindi ya iundu niwe watumagira but today ndari kuo na aritwo ni mutino wa barabara mwana painful nake miaka 10 urari cukuru nake ni athie uguo ti kurwara ciana ciuma ngima waoro thume memo cari ni undu wina ruo ruingi muno na ni ngereire kaundu karitu muno igwa muri wa kana ndai na muiretu ona ndahonete nyumba now ona atahonete kironda kiri ari murigore wa mice utaumite kianderi ciana igiri darus ona wona ngiaria ni haria ndirauga riri ngai niyo gitumikia maundu mothe tondu ndingikiuga guturo hau nona kiria ndirabatara ni guthi kuhurukia ciana ciakwa koguo nigetha undu uyu unyume thiini wakwa tondu riria ciana ikomete kuria Simon ndukigia thayo meciria maku matingika ati riu ni turacemanirie twageria gucemania na nona kwina mbura ku o ithaa ria gucemania ri mbura ikaguthana okay mukigeria gwetha tubeca to twarora budget ri matano matandatu-ini to ni miri iri koguo haria uthia ithanduku rimwe ri mani mathanduku meri niguo wathie nguo ri ni nguo igiri nona yani nginya kanya mkoraga uikurugio gumiri ni twiri na ni gukomborithia budget ye iguru tondu nona ni miri iri na ni hakwa ni wande umite murigo-ini muritu wa mwana ndatumirire mbeca nyingi muno operation koguo ndirakoretwo ndina mbeca naguo undu ni woko rimwe wa gukora na niguo turacoketie ciana turacokagia ciana cukuru koguo turatigetie twa micero tunini ri turaretwo kanyumba na njokie micero thuku to ndathomete hinda riu riothe na kau kangetagwo ia ni gathomagira na guku kiria muna wa Murang'a riu marari maco kwa bahati thukuru gituga ndigucokwo no mbeca ile ndakeigite itia githii uguo cia thina muri na murimu koguo ningi riu mangora na wa rugano ni ruo karungi ndaigirwo murigo kia na ndio nyiki no ni ndacukumana no huro cio na waro uria gukuhana mawira gutiri na mbeca-ini andu ni guthika ruoru muno so ni nginyite handu wa ndia kinyite handu ngandika ka message no ndaheo umiriria munene muno ni mutumia itagwo Salome na Ngai amurathime aranjira segetiga gukua ngoro maundu Ngai ni obangaga na ciana ciaku ni ukuhurukia ni tondu kuri andu a wendi mwega na ni njui ni mukunyitana nao na ni guthika ciana ciaku kana ni ukuhurukia ciana ciaku tondu ndiraugite nie ni nginyete mwisho tondu riu ni itha no ni mathanduku ndigotete nginya kubuku mathanduku na ni Friday mathiko ndithire ria buka mathanduku postmortem ni rucio na ndihite 10,000 tu na ile ndo ngiri makiria 70 tondu umenye ndagitari gutire turadi na private gutire ndagitari ni private mwarie muiguane ngukurihiona ware mugiki ukikira postmortem na no nginya iko to ni cira wa igoti kwanza no igwa maria riu na mwana ciana ciathi innocently ciana andu mugwanja na ciana ciakwa ciarigireho ni ruo runene Simon no haria Ngai ahete umiriru na ni nyonete maundu maingi akahe kumireria ningi thiku cia ndimonete ri ni ndathie roho kigwaga ngakorwo ndirahota kwiaria tondu ndaga kwiaria ni mundu rumena ni ithe wao ri nguruta mbeca cia kumahurukia na no nginya mahurukio nie ni ngoretwo hinyirirekeire muno na ngagera maundu macio mothe koguo ndirahoya tu andu a wendi mwega ni njui ni muthikagiriria Simon K niguo o haria muri mungwetha niguo ciana icio ingiona ndicihurukitie muthenya wa Friday ni ngera Ngai ni wega we ungigwatha
na ciringi yaku imwe ciringi ciaku 10 ciringi ciaku 10,000 kana 5 o iria Ngai angĩkũrathima nacio tondu mbeca itigũraga muoyo toko nĩ muoyo ũgũragwo kabaingira kĩendirie kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo gicokie muoyo wa ciana ciakwa kiu kĩnini wĩ nakĩo tondu Ngai nĩakũhete muoyo rĩ nĩ ũkĩrire wĩ muoyo tu ndĩrĩ ndũrarĩra atĩ nĩ waturwo nĩ mũgongo kana nĩ warĩo nĩ mũtwe rĩ Ngai nĩakũhete thayũ kiu kĩnini nyitĩrĩra nakĩo ũnjaũre mũrigo ũyũ ũnditũhĩire nĩ tondu nĩ nginyĩte mũico tondu ndeka budget na ndire yakinya quarter ya budget even na ndingiwa quarter tondu ngĩkĩaria ũhoro wa magana ta 6 na wĩigana-inĩ rĩ ona ndũkinyĩte igana bado tarĩu ngwĩciria ũhoro wa gwĩka postmortem rũciũ ndirĩ mbeca mathandũkũ ndirĩ ndĩrarĩha no nĩ ndĩrĩtwo mbe kumenye kwĩna tent kwĩna PA kura no kĩaga ndito no kauma na andũ na iroi magathi na kũu no makĩrũma kĩndũ niĩ ndirĩ ona kĩ andũ a Ngai koguo niĩ ihoya rĩakwa rĩrĩa ingĩmũhoya andũ a Ngai okũrĩa mũrathikĩrĩria mwĩ diaspora nĩ njũĩ Saimo andũ nĩ makuonaga kinya thĩ cia nanja tondu Ngai nĩakũrathimĩte na TV ĩno yaku ya YouTube Saimo K oku mũrathikĩrĩria rĩ nyitĩrĩrai nake Ngai kwĩra guoko kũrĩa gũtambũrũkaga rĩ nĩkuo kwamũkagĩra irathimo kau kanini ũkũhe kau kangĩheo nĩ ũcio ũngĩ hurũkie ciana ciakwa na thayũ na nĩ ngoro yakwa nĩ kũhorera tondu ndĩ na ruo ngĩona ciakwa ikomete fridge niĩ ndĩ nyũmba na ũrĩa maromba gũikara rĩ noguo ndĩragĩa na thĩna tondu ndĩrakinyĩte handũ mũtumia akanja we nĩ kwenda kwarĩrio rĩu tondu nĩũrathiĩ ũkoneka toreriganĩrwo tondu rĩngĩ ũreciria meciria maingĩ mũno tondu wabanga mũcemanio wa gũthiĩ gwetha mbia kwaura guoka andũ erĩ meciria matingĩkorwo magũkorwo me hamwe wainũka rĩ muuma mũcemanio wĩna 3,000 igũteithia nakĩ so nĩ ndĩrahoya we mũthikĩrĩria wa Saimo K YouTube channel nĩ njũĩ nĩ mũthikagĩria Saimo K na nĩ mũmwendete arata Saimo K ona arĩa mũnjũĩ tacegei ũndũ wanakenio nĩ rwĩmbo rwakwa ndainaina rwĩmbo rwa awanĩngũ gwakenio nĩ ruo rwĩmbo rwa yũndũ kaĩ gwĩkwega atĩ andũ agĩkoro ndagũthaitha nyitĩrĩra ciringi yaku hurũkie twana twakwa na ningĩ na thayũ ngwĩciria no njuge ũguo na hihi no wende kũnginyĩra na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 144 758 ithomaga Gerald Chege namba yakwa nĩ 0723 144 758 ndakũhoya ũnyitĩrĩre nake Ngai atuĩke wa kũrathima thank you mũno na ndikuga nĩ tũgũkĩrĩkia ũguo na nĩguo tũgũgĩkenete nĩ kũritũ Ngai arokũhe thayũ nĩguo tondu nowe ũngĩhota gũkũhe thayũ yes amen na ithenya rĩu nĩ njũĩ nĩ ithenya rĩratigirwo ũrĩ na vacuum nĩ iritũ mũno na nĩatirĩ he gap no Ngai ũngĩhota ciana igĩrĩ no Ngai ũngĩhota 29:10 so painful nĩ ruo nĩ harĩa tarĩu rĩrĩa ndĩthire ndamona nĩ ndĩrathiĩ ngaigua ruo rũingĩ no rĩu ngera Ngai he ũmĩrĩria tondu we ũgethaga kũrĩa ũhandaga niĩ ngethaga mbembe tondu nĩcio handaga we ũgethaga andũ aku arĩa we ũmbĩire ndirĩ kĩũria ngĩkũria tondu korwo nĩ ũragio kĩũria nĩ ingĩmũrĩtie nĩkĩ ũranjĩkire ũguo wanduria ruo wanjĩkĩra ruo rũingĩ ũguo nĩkĩ ciana igĩrĩ na rĩkorwo rake korwo nĩ kũrĩ kĩo no rĩu nĩ ũkũmũria na nĩwe mwenda indo ciothe ndoragia ciũria arokũhe thayũ amen na ithenya rĩu rĩ nĩguo amenye ũrĩa gwĩka narĩo amen na tondu ndikĩrĩ ona mũkũrũ nĩguo nĩma tũtigagethage rĩna stress nĩ gũkena rĩ nĩ ngenaga tondu rĩrĩ ũngĩaga gũkena ta ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ gũkua by the way he mũndũ niĩ ndaruzire aciari akwa na nĩ njugaga ũguo no he mũthuri ndacemanirie nake ndĩna kĩeha mũno nĩ angũmire na ikoma rĩarĩ iritũ mũno na akĩnjĩra atĩrĩ kwanza hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndaruzi mami akĩnjĩra we cokeria Ngai ngatho wĩna baba wanyu ndirĩ ona ũmwe na agĩkĩndarĩria andũ aigana na mahurũkĩte kwao ũguo rĩ rĩngĩ mũndũ no aremwo nĩ gwetha gĩkeno ihinda-inĩ rĩrĩ no
undu uria wa bata muno ni kwihoka Ngai na kwiyumiriria tondu we mwana ungi agwitikira ri ni kindu kia mbere kia kindeithĩtie ni gwitikira ati ciana ciakwa ri riu wetikira ciana ciakwa itire ho na riu ndirabanga atiriri ngamahurukia Friday no matire ngamba ngetikira matire ho tondu ingĩamba kwirega kana ndege ri iyo niwe kunjuraga nima ati na wathi handu gethikira uguo watinda wikaire uguo andu othe marona uria kuthukire ni ndirageria kwiyumiriria muno niguo tondu ona ndethikira ri okorwo ndire mbeca icio ndire ndethikira ni ukuhembia niguo ndaithikira ndi nyotika bangerie ndihota kwaria njarie unjikirie mucumari andu a gwithikira niguo tano ndirathire handu muthenya wa ira ndigwe ndahuta muno tondu ni njikara ngikaria ni njikarite hinda inene nginya gukoma ungindora uguo ndikoragwo ndi muiru uguo ni riri ni kieha na meciria na kwaga gukoma niguo tondu ndionaga toro ndeciria ciana nie ndimiringiti-ini me fridge ngaga gukoma riu tukihurukite hau ri ndirarumire kanyama katuirio tunini gatheri niko ndaiguaga no ndaiguaga cama ge karuru ati korwo ge karuru ni mathina mara methini ma stress mara ndinamo no ndirearia oro uguo ngiarangia turagia na muthuri au tukiaria o tukiarangia aja ndaigua story oi na nie ndimui kegwikirira giki kia mucumari kodi naria ni kingironekire gitingironekire koguo ri nie ni njaragia ona kuri na thi ni ndimui araire ngiri na ni ndimui aranjira pole thie ukahurukia ciana ciaku kaba kwiyaria kaba kwiyaria he muini wairite rwimbo ru kaba kwiyaria baba undirik tondu we yaria ri ni uririkanagwo niguo korwo ndinearia Wisami aranjiguira tha ni aria ndiragerera ona platform ino haria yo ingirihio mbeca nyingi muno to kuona time yo wahe ni mbeca nyingi muno ndingirika no ukaringwo ni thoko na cege iundu na rĩndio ndakuinagira gekahuni kanini andu wekagira urwari ndirikana ihinda rĩrĩa mwĩkagĩra gĩcati kĩraihu ũtarĩ kĩrĩa gĩa mũthee nĩguo ũkarekia tu tondu naku kũngĩ ndũkĩra wĩra nakuo no menyete bata wa chueni na nĩguo wekagĩra twekagĩra thurua ciaina ciarĩ toci ndogo nĩ toci na inya na ha thutha kĩa yerũ kĩa ngirini kĩa bururu na tũtumĩte na uthi wa mauthi matahanaine na nĩ magũtuma burarati magũtuma yudi rĩu ngwĩciria ni gucokia ngatho niguo njire Ngai arotuika wa kurathima o wikaga ri niguo Ngai awikire hinya niguo akwambararie uguo ureka guteithia andu uguo anyitirira ndiarie kuri arata nao manyitirire gikeno kiu nguthi nakio ona kio gioke kuri we amen Ngai atuika wa kuongerera niguo na ma subscribe niguo na ma like niguo ma comment amen na mashare thank you so much Mr. Gerard Chege na ndakena muno tondu no akinjerera onani guku na ona through rugano rwaku ku tugucea kuria thutha kuria tumaundu ndathi thomete na ni njoya na mwirori hakiri ona tumaundu athoma na itakwaria muno tondu ko atutiuma na rugano ru rwa ciana icio ni tungeria maundu maingi muno niguo ngwenda twambe turikirie hau na njurie mwiroreri no ngurie tu na gitio ni njugaga ungikona muthuri akinyite handu akaremwo riu ni gukira akona ni akwaria atumia ni maragia muno no athuri actually no ngirora ngano iria njika nyingi muno guku ni cia atumia niguo tondu muthuri agigakinya handu gutwike riu ni ngumira mitambo-ini na ni ngwa ona kaingi maukaga guthikwo waigua arirwo ni tondu ndaharagia akirire na kiundu kiari thiini wake no akoni erutururire ri undu ucio ni ungiathirire very true na tondu Mr. Gerard Chege ni atikira kwaria na ni njui we wanarathimwo ni rwimbo rwake nyimbo icio agweta haha ngwiciria andu aria kuma mundu wina miaka 30 guthii na iguru gutiro tacio na nio makitwirораgira gutiri mundu utoe nyimbo icio ni nyimbo ciana rathima andu ingi ni ciana ndathima muno makiria na tondu hindi yo hihi no kono wakeremirwo ni kugora rwimbo hindi yo kigora rwa piracy ona no utwike kirathimo muturire-ini wake mahinda-ini maya amen na ona angikorwo hihi
ndwana thikiriria nyimbo icio murigo uri naguo thaa ici ona ndigwiciria na wa gucagurania ati kana ndimwe kana ndimwe ni rugano rungiheanwo ni mundu wothe ona stranger mucemanie nake na kufara akwire kaundu karia aragerera uringwo ni tha kiu wina kio tu o kinini kiria wina kio kana ni kinene tutikuria no ngihota kurugamirira budget yo yothe tutikuria tuhurukie ciana icio na ni njugaga ona riria uraruta tondu Ngai ni onaga o toguo cegeuga guko kuria kuheanaga ni kwamukagira na ni njugaga we ki waruta kiro kurugamirira ati gwaku ndukano ni undu tocio amen na tondu reke ngwire kwa Ngai kuhanda kwa Ngai gutiri hathara na mawira mamwe ta maya turutaga no urute ukiuga tenda we manenda zako we otoi kuria Ngai agakurihira no ndungimenya ka hari okuhutia ngoro ya Ngai weka undu ucio so ni ngumuria na gitio muno mwitikire tunyitirire muthuri uyu tondu ni arokire guku na aratukaira tumunyitirire ciana icio ihurukio na Ngai endo na muthenya ucio wa mathiko tuthie live tumuoni ure gugathie na mbere na nie hakwa ni nguigwa ndakena muno to ni aheana namba yake ya thimu huthira namba iyo kiria ungikorwo wina kio kana ni ciringi kana ni ciringi 10 kana ni 5,000 kana ni 10 whatever you have we will appreciate very very much na mujitikirie tulikirie hau Ngai wa muya murathime na mugitagire ginya mukiumagara na mugicoka amugitagire ginya kwi mitino ire yaronekana barabara-ini andu ni maratwarwo ni mai mukaigwa andu ni maratwarirwo ni mai Ngai akugitire we ndukanacemanie na undu tocio na akuheage gia kuria na gia kunywa no na gia gutamburukagia guoko kaheana nigetha agakurathima tukwendete muno na mugie na ihinda riega thank you so much yes ni ndakugeithia we mwega murata wakwa ndi mwega muno ni kana turiega muno na ithu turi okuo wega na ngwicire ni murona oguo tukenete muno twina athuri ya murona haha na ningoretwo ngigu promise kana ngikwira ndina project njeru ndirakurehera project njega muno na ngwiciria warora oguo ni urona guku uria kuhana uria kwagirite ndona uria kururite guku na undu uria wangenia muno horo wingi kundu guku ni ati tugiukana guku tugukaga bara-ini tugukoraga kundu kuina mai no twakinya guku ndakora bara ni njega yani guku nginya guku ndugikora ati kundu kwarahite mai by the way na ni ndetiki uria director njiraga uyu ni bururi wa iria na uki andu guku matirathama so karibu sana twina project njeru courtesy of Tayari Lands and Housing na lejo ni mumietereire muno tondu ndirakoretwo ndina mugunda gwa kahinda ndagitari ni njui ni ukutariria eroreri umere niki gitumite ukorwo umaigite uguo tondu wi haha so mko karibu sana na mugitikira tugeithio ni Kamori na director tucoke tutaririo twirwo kuria turi na ni undu mwega muno twakurehera so wikare hau Kamori yes wi karibu sana asante sana na ni njoe mweke uyu athikiriria na eroreri a Simon K TV nimageithie na ngeithi cia wendo wa mwathani na ndimere muthi turi akenu muno niguo maikare mitambo-ini mathikiririe director agitutake through niguo atwire guku mwena wa Kithioko to ni atucokia ringi Kithioko ni kiria turehera kimere uguo marona mbica-ini product ino ni mwaki Simon K ni mwaki mugunda uyu tukiaria monawe ukirora uguo tiri ni uria mendaga ni kundu kunoru urona ta neighbors itu uria marimite mbembe na mboco niguo kuguo ni kundu kwega muno kuguo ndikimageithie nimere matwirorere na ngwete haha ati wona video ino niguo woi tukaige ati weterere ona tutiriga haha Simon K amera nginya woi to ni nyonete andu ingi muno tukaruta project mundu agacireki kidogo niringi agakora ni muthiru nikimere me karibu sana na mundu ndagetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 7 niguo yes thank you so much Mr. Kamori na thank you muno project ino ni ndamienda muno na hihi mundu no arigo hi Simon ko muthe wa tureheku mugunda uyu ti murime uyu ni mwanyita no riu taru guku ni bano no ria marimite irio cirauma wega no ni kuri mundu ngirigwa ati Simon ni kuri mugu tarimitwo na ni njui director ni gucugurikira andu aya kwambe tumara ati tiguo oguo kundu guku ni kwega muno kundu ngirima kundu ngiuka wake na nie ni ndona oguo na ta uria tukiugaga ni ukimenyaga Kamori twa mbere wanyita ni Jose uguaga ndaigua oguo akanyita mutwe so director karibu sana asante na kigeithia andu aya no riu ugitutaririe kuria turi no tutaririe mawega ma kundu guku niguo ni
wa mbere Saimo kwamba kugeithia andu aya angeithi cia wendo wa Mwathani ngehoka o haria hothe mari ni agitire ni Mwathani tondu Saimo no wonete maundu maria tukoretwo namo gwa kahinda kau kahitukite ka wiki 2-3 kuria mwena wa mai mahiu ku andu magakuo no guku gutigikoretwo no horo ucio wa gugikuo kai guku kundu kukwega atia we asa guku gutire muihuro wa guku rehagira thina ruini ungigeri gukira rui tondu no na matige komenyaga uriku waho no kuyura taruo no ngirora guku nduri handu urona tumai na kuraire gukiura mbura nene muno kuraire gukiura koguo Saimo nyambe ngwire ati nitukenete ona ni uria tutwaranite na andu aya tukoretwo gukwa feedback tumarahura thimu makoria kamori niki kiuru tukamera ti kwenda ona tariu mugunda Saimo ri ni twa uthondekete tukienda mburi cikare kundu kuriku guku ni kindu na muginya ni muithi na ngeti drone ona guku ni mai matangi riu kamoria kanjira riu ri andu matikihurire thimu muno thimu riu kau wibange haha mai by the way he mai haria ni ngugutariria riu koguo kundu guku Saimo ri ni kundu kwega na utoguo twambia turaigua andu makirwo he tunyamu turathi social media turerwo mere magutware site thaici ati andu amendagia migunda ni makirite muno thaici riu ithuĩ tutiragiconoka na tutirehitha turatwara namba ici na tutirakirite tondu wa mbura turakirite ni kwaga no tura gutire migunda Saimo migunda gutire guthire rathira ona ngiro tariu ino tukigura ri twagurite ni na kuu githaka-ini ina kuu thiini ati turime mburi guku na nguku cia kienyeji riu no wona town ye haha no wona uria gundu guku gukurite riu koguo riu turakiona aca tutiiga andu aitu maikarite atia na ni kurona twairigie kundu guku tene ni urona tutinairigaira koguo tugakiga twikaribu riu twaririe muno itakire ndirakurehe mugunda Saimo twithika kana Nairobi tuwe Garissa Road ni ithu acio tuke tukinye haria hetagwo Matu tuhituke Matu wi Matu wi he ndagika 10 ukinye town yetagwo Githioko ni uikaine muno sirio na kindu twitaga mburi na ng'ombe aria meithinjiro nene mokaga hau Saimo akinya Githioko guoko gwaku kwa left uka kilomita ici 5 barabara iyo iria nene ithiaga town yetagwo ya Kaewa barabara iyo ndona nene ithia nginya Kaewa barabara iyo ri nuona area ingi tuonaga ya Kanyonyo ithiete kuria Embu utanakinya Masinga Dam ri he kiria nene muno hau ya Kengen bara ino yumagira hau no koguo ni is a major road actually ni barabara ya Class D nicio barabara iria nene muno cia county ci level ya county uguo no teria fogu bara ino ni tura expect rami ni nyamu igwikirwo budget ni ya rami muno ni undu wa nginya maundu maria giconnectite ukiingire kilomita ici 5 niguo wakinya kilomita 5 hena ga center kanini getagwo Muthembwa wi gukinya Muthembwa hituka mita ciaku ta 100 uingire mita 200 wi mugunda-ini na nikuo guku kundu kuriku kundu guku Saimo ri tugwita Machakos County. This is Machakos County na Machakos County ri ni ongwiraga ithiini wa Nairobi Metropolitan Region koguo tugiikara thi kucira about the wider Nairobi Machakos ikoragwo nao megiti kiao hau niguo koguo ri
Gakwira atiriri kundu guku nduraga ngwira Simon ndire hindi ngakurehe kundu gutari no teithio waku no toria ndakwira fareo ya Kanyonyo niwe nyitithanagia the greater area riu ndiku thaici inyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi igoka nginya kanyita Garissa Road haria junction igaikuruka Kanyonyo ugathi na Embu na Meru na Isiolo riu ungigikorwo umite na guku ri ukuingirira fareriko fareno onokorwo ndikirire kirorami no otoguo wona na mbura iria yurite guku fareo no wona handu turae na thina ona hanini haguthi koguo ngakwira Saimo guku in terms of accessibility ni kundu kwega muno wakeri Saimo mai site ino riu tutigikinyira mugunda nyambe ngwire mugunda ni muirige na ni ndakwira atiriri mugunda uyo na tutiari twendie kwiraga ni tuthia tukinyitaga indo tondu tutiendaga riri ati tugakinya kahinda ati imwana ciakwa ikanjuragia muthe ang'ania iri angakuria njigua ati koimaga ati broti yari igana ria 50 ri wekire atia ati wekire atia tuonia matunda riu ni tugithia tugakeiriga nikiona mutarimite aca tutito mburi na nikio urona tuirigite section ino ni ya mucie riu twendaga guku kuiga nguku cia kienyeji mburi nako mburi na guku riu kundu guku Saimo koguo ni twiga ni kuirige na kwi gate tukiuma haria Saimo no kuburi niguo tutige twahinga kuma hau Saimo kwi kundu guku kwina mai maria ngwiraga macongea me haha no ni meriga kuiywo nyamu icio mita twatigire he andu mokire makiia mita iyo niguo koguo riu ria tugwika ati ni tugucokia na kakuniko wega kahumbirwo gekirwo kuburi koguo kwina mai me hau thitima ni itari ha no iharia koguo no ngenda no kuriha mbeca ciaku ugucie yuke handu hariku handu haha na thiko ici Simon ni turera andu muno uhoro wa sora niguo by the sora riu riua riri kuraire gukiura Simon ta igwe riua riri ari guku wira uria riua riri ringi turutira ni wira munene muno koguo na aria meguhota ku invest na sora meke ata ma invest in terms of energy Simon haha ntwatiga thukuru wa secondary na primary tago muthembo he borithi haria Githioko he thibitari hau Githioko na ni level 5 kana level 4 ni level 4 hospital hau Githioko nene uguo Githioko ni town nene there is no single service that is not there gutire service yo nemwe tari handu hariku handu hau koguo ngakwira atiriri Saimo kundu guku ri ni kundu riu kupenete up na ngakwira tuoka na ngari ni wona hatire handu twakwama kuraire gukiura kuihurite maria na kou no hatire handu tweka ata twarugama twaingira mugunda-ini hatire handu ati fosho mugunda ni mwega itirona iratu ni theru biu na ni kurite na ni kuru biu riu ri ngenda gukwira atiriri Saimo guku ni kundu kwega niguo na ni kundu kurathie gukurite muno ni wona manyumba maria mokite makitwo haha twina neighbor o haha na mugunda uyu haria twina neighbor haha twina neighbor koguo ni mugunda wina neighbors maturigiceirie ti ati ni kundu githaka indu mundu no akirore yo warigwo miti-ini ino githaka Saimo kaweciria ate twakitigite uguo ni undu wa mburi na riu ni tuguka na twike atia tugitherie nigetha mundu wothe agiukari akona niki turahota gwika na uria mugunda ucio akahota ku understand wega urio hana uguo Saimo ngeciria heri wenderia wa mugunda uyu no ukiogure wake niguo mucio wa guikara no ukiogure urime niguo no ukiogure ona tariu ungienda kawia house ta storage ya gukungwiraga uhoro wa serious niguo wake wia house yaku hau uriguraga irio guku cia kuro kaigaha ugaciga hau riri ringiri ugacima distribute mathukuru-ini na kundu kungi kana ona ugaciendia koguo kundu guku kwina opportunity nene muno na tariu Saimo rore ithaka giki ni kiega muno na mburi tariu uke uige mburi
mbũri gũthakara na ciagĩre mũno tondũ kwĩna mahuti ma kũigana na nĩ kwega na tĩri nĩ mwega. Koguo Simon tũgakiuga atĩrĩrĩ andũ me karibu mũno na ũrĩa tugaga mũndũ ateng'ere aigua project ĩno Kamori nĩ egũtũigua ũigue thogora nĩ mwega mũno mũndũ aigua project ĩno ũkawĩke atĩa aria na Kamori nĩgetha ndũkae kũhĩtũkĩrĩrwo. Yes. Thank you muno director. Ona nĩ kĩrĩa no mathabu ndĩrageria gwĩka haha. Distance ũguo tũingĩra kĩuguo na nĩ thengi mũndũ ndagakĩone ndĩ thimũ-inĩ arigwo nĩ kĩĩ. Nĩndaga maũndũ marĩa mũraria haha nani ngakorwo nginya nĩ ndĩramarekondi. Ĩtiguo. Ĩni rĩu rĩ thengi mũno na niĩ wa mbere niĩ ngwĩraganĩria maitho ma eroreri aya akwa tondũ menye mangĩũka makore mũgũnda atĩ ndũhana ũrĩa kũhana. Niĩ nĩ njikagĩrio mahiga. Na ngakĩrwo we Simon ũratwĩrire mũgũnda kuki ũguo mwĩroreri wakwa niĩ nĩ ndakwacua ndakwĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega biũ na wĩ handũ hega na he handũ director ũtanauga tondũ ĩno ndĩrona tarĩ o bara. Bara main nĩ nene mũno haha he bara ũguo mũgũnda ũyũ hutĩtie bara ĩno ũguo na harĩa hangĩ hena bara ĩrĩa main rĩu ũguo nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno ũngĩkĩhĩka na ihenya woe tũrĩa twĩ bara-inĩ ũguo niĩ nyonaga o harĩa ũrĩ oya mũgũnda ũyũ ũkoragwo wĩ handũ hega no ningĩ ũngĩkĩoya haha nĩ hega makĩria. So mwĩroreri wakwa niĩ nĩ ndakwa-approve ndĩ ta Simon atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega biũ na wĩ handũ hega mũno kũndũ gũkũ nĩ kwega ona ũngĩoya tũburoti twĩrĩ nĩ ũkũrĩma na wonage kĩndũ ĩtiguo ũngĩenda gwaka nĩ ũgwaka na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngenetie mũno nĩ atĩ na nĩ nyendaga kuuga ũguo nginya ngĩrekondi video ici nĩ atĩ director mwĩna Kamori kuma rĩrĩa twambirie kwendia mĩgũnda na inyuĩ ndirĩ ndaigua complain ndirĩ ndaigua issue cia title nĩ mũkoretwo mũkĩnderiva o ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera video ĩno rita rĩa mbere kana nĩ hĩndĩ ũreharĩrĩria kũiga na tayari kũigithia na tayari kana kũgũra broti na tayari niĩ ndĩ ta Simon nĩ ngwĩraga ndutĩte wĩra na kambuni rĩu twathi kũrĩ na mĩaka 3 na niĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ customer complain akiuga Simon title ciekire actually ona he mũirĩtu tũraririe nake wĩ Gulf mũirĩtu ũcio nĩ ararĩrire atĩ Simon ndanyita title na ndirĩ Kenya nĩ arakenire mũno na ndio ka tumesi tatu nĩ wega rimwe ngekĩraga hati ndatũmĩra ĩtiguo ni nĩgetha makonaga andũ nĩ makenete mũno nĩ inyuĩ kuona atĩ mũndũ nĩ akũgũra broti nginya e diaspora atarĩ oka gũkũ na nyingĩ nginya agatũmĩrwo title. So ngai mũrathime mũno kambuni ĩno na ĩthiĩ hanene mũno ĩtiguo Kamori mũgũnda nĩguo ũyũ na nĩ ngũiguĩte wangwetera bei ndaigua ĩ bei njega mũno no niĩ ndikwenda kũmĩgweta kwenda ũtarĩrie andũ aya no mere kana bei ĩyo nĩ hamwe na title kana makũreheo macoke marĩhe title ĩtiguo. So wĩ karibu sana. Asante sana. Ndacoka Simon K. Nĩguo rĩu gũkũ nĩkuo Kithioko phase 7 nĩguo kuga nĩ tũhũrĩte 1 2 3 mwena wa Kithioko 6 mwena wa Kithioko nĩguo na ũguo director nĩ atarĩria wega mũno nĩ akiuga twĩ haha nĩ mita nini mũno kinye Muthembwa shopping center nĩguo na nĩkĩo muno ũrona mũgũnda ũyũ Simon mũgũnda very ideal ũguo araiga nĩ handũ ũkũgũra no wambie kũhũthĩra immediately nĩguo rĩu gũkũ Simon K-rĩ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 nĩguo na citũ ikoragwo ci njihũru na nĩ nyonaga ũguo nĩ ngwĩra nĩ njũkaga site na andũ magoka twakinya akaruta tape measure andũ ingĩ mũno akora nginya nĩ ũrakĩra wakĩra ndekwaria agakena na nĩ thiĩ ngũcoka kũmũria ũthimire cioka kĩ akaiga nĩ kĩihũru no na imwe ithuĩ tugaga nĩ either gĩkorwo gĩ 50 by 100 kamiri kana gĩkĩra kĩre kidogo nĩguo koguo tũtinĩtie 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 130 ndaigua na bei ĩyo nĩ hamwe kinya title guama na title citũ Simon no ũrĩa tugaga mĩeri 2 title ĩrĩtwo-inĩ rĩaku nĩguo na kĩrĩa ũkũgũra na installment ambia buku na 50,000 nĩguo acoke toto tũkũmwenderia 150 nĩguo peke yake. Wow, thank you. Au nĩ uona no ngĩgwatia hatirĩ Simon mũgũnda wĩ handũ hega actually rĩu kũndũ gũkũ mũndũ angĩrĩma ĩno nĩ ĩtagwo virgin land na maĩ me haha Simon me haha nĩguo
Kamori kimere uria magukinya koguo cash ni 130 installment 150 mugunda muirige uraingirira gate na waingira uriumira gate yo iriku oyo koguo ri uria tumeraga matuhurire namba itu ya thimu 0715 999909 wahura namba iyo kana uhurire Saimo K tugukuhe the updated map of the day Saimo wi muira twina list ya andu metereire guku tondu kwi andu mona video agagwitia map immediately no agakora kuimwe ngure agakuragia na ni hindi video yekirwo icigurirwo no already kwi andu ona mabukaga koguo watuona ria mbere no wakigwa igeni ciako niguo tugakuhe map updated map ya muthenya ucio ugathure iria available tugagutumira account citu ukariha tugakuhe official receipt na sales agreement na utoria tugaga mieri iri igithira taitu okoni uriki haria mundu arikiria kuriha atuhea mieri iri tu tukamuhe taitu mundu wi within ungienda gutucerera no ke kuria Thika muno irio hoikaine Gatitu aria moka na matatu mundu igaga aigirwo Crevas stage he hotel wi hau wetagwo Crevas Inn Hotel na he Shell petrol station turiganitie na Shell petrol station building yetagwo Emco Plaza agiuka ku third floor room 302 ni egutukora uguo ndimere me karibu muno na ndugetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 7 yes thank you so much thank you muno Kamori na ni mwakiigua mundu kwenda kubuka broti ni njugaga wona video ino urathimu hurira kana hurire Kamori hure na mbeo ya office abobuke kubuka no ciringi 50 etiguo ucoke ubangirwo muthenya wa sai na nie ndina mona woya kamwe ugoka ugio nengerwo kau kangike hau tondu ni ona andu ingi magiuka ringi matiuka ndugu ni kuri mokaga ona ringi ndanoka kugura gukinya ukanja he Saimo customer uri ari ona oya igiri nona no nyingi ndugagiuke ati woka gucera nawe ndo oya komera riuri thank you muno no mafansi baya maitu matitwangucaga mangenagia muno tari guku ni njui maguthara na thau ngai murathime muno ni gutwihoka mafansi ma diaspora na customers citu ni tumwendete muno tondu mutwihokaga nginya mutonete so ngai murathime muno na muongerere muhote nginya kuigithia na mugunda uyu director tugiturikiria na ciugo cia mwisho he kario kambura kario ira karoka wega muno riu ri Saimo ri no kwira andu aya marathimo kwira andu atwikire family na andu aya na riu ndonire twirorete ngiri magana meri ni ho turorete riu tuthite koguo twina wira tondu menye tugaga mundu kea gaka kamwe nari on average koguo no akiona turi ona wira munene icio ni cia ngiri magana tugutigirira marathimo ni tugamera riu subscribe ui mushare information ino nigetha tuthie tukurite hamwe twi family na ithuĩ tukimera twi haha kumatungatira na turi maheaga the best that we can thank you tukaiga hindi ciothe kiria ma consumaga ni kiria ithuĩ tungi consume kana twamba gu consume koguo tukamera me karibu ngai amarathime amongerere na araramie mihaka yao pio nigetha tuigithie twi hamwe yes thank you so much ngai murathime muno mwita tayari eroreri ngai murathime muno na muhe mbeca muhote kuigithia we love you so much bye